Tũkĩingĩra harĩa hetagwo ha gũtiriha thĩinĩ wa tabarĩra ya Kĩmũrĩ. Hi Kĩmũrĩ, my sister is in college. Kahinda kahĩtũkĩte akoretwo akĩ act very strange. Weekend ĩyo ĩngĩ arakomire kwa boyfriend yake na ndokire mũciĩ. Mom and died, my mom and dad are try, have tried to call her, but she never picked. Akauga, last night my mom called her. She told my mom that you should give me they should give her peace. Aciari ake akauga nĩ amaku tondũ marona mwana ũyũ ta atekũrĩkia cukuru. Ũnyitithanie na kĩũria gĩkĩ kĩa ũyũ ũrauga mwana wake wa kairĩtu akoretwo akĩ behave funny, na nĩ akoretwo mũtumia ũyũ akĩigua mĩhuhu atĩ mwana wake nĩ lesbian, egwĩka atĩa? Okay, ke twanjĩrĩrie na ũcio wa kairĩtu kau araigua rumors. Heragwo atĩrĩrĩ, ũngĩona ndogo hena mwaki. Hena mwaki. Hena mwaki. Tondũ ndingĩona gĩtũmi kĩngĩtũma andũ manjĩcirĩrie mwana wakwa ũguo mũno matonete. Ona no akorwo rĩngĩ ti lesbian, no company ĩrĩa arakeep rĩ, nĩ airĩtu matarĩ na mĩthiĩre mĩega, no tondũ nĩo aracera nao rĩ, agagĩcirĩrio nĩkĩ nĩ ũmwe wao. Ingĩra mũciari ũcio atĩrĩrĩ, acarie ihinda aikare thĩ na mwana wake, na ona ti kwamba kũmũteng'eria gwa counselor. Reke mũciari ambe aikare thĩ na mwana wake, mambe marie candidly, maumanĩrwo. Na akĩaria na mwana ũcio rĩ, ti kũmũkũma na ti kũmũ condemn na ti kũmũ blame, nĩ kwenda kũmenya atĩrĩrĩ, ũkwenda ngũteithia atĩa ndĩ ta mũciari waku? Na mũciari athiĩ ena options, agĩthiĩ gũikara na mwana ũcio ena options cia rĩrĩ: ũteithio number one nĩ ũyũ, ũteithio number two nĩ ũyũ, ũteithio number three nĩ ũyũ. Na athiĩ aikare na mwana ũcio akĩmwacuaga atĩrĩrĩ, ũrĩa ndĩraigua ũrĩa tũkwaria nawe rĩ, nĩ niĩ nawe nĩ in confidence, nĩgetha mwana ũcio agĩe na confidence na trust nyina, ahote kũmwĩhoka nĩ ekũhota kũmũtherera ngoro yake. Wona maria nake rĩ, amenya mwana arenda ũteithio wa mũthemba ũrĩkũ rĩ, na ũrĩa angĩmũteithia rĩ, nĩguo akũmenya akũmũriba kũrĩ ũ. No kaingĩ tũteng'eraga gwĩciria ĩno nĩyo solution, ũgatwara mwana handũ akaga gũteithĩka, tondũ ũteithio ũrĩa aheo rĩ, tiguo ũteithio ũrĩa mwana arenda. Na kaingĩ mũkaga kũmenya kĩhumo gĩa thĩna ũcio mũrona rĩ nĩkĩ. No ũngĩamba gũikara thĩ na mwana ũcio, mwarie nake, mũtheranĩre ngoro rĩ, na akwĩhoke we wĩ mũciari rĩ, mwana ũcio nĩ ateithĩkaga, tondũ na wĩ mũciari rĩ, ũtuĩkaga support system. Koguo tũkamba gũtiga gũteng'era, ũkamba kwaria na mwana ũcio na mũkamba gwetha kĩhonia kuma mũciĩ. Mũgĩũka gwĩ counselor rĩ, mũroka gũteithĩrĩria rĩu harĩa hekĩte atĩa, harĩa haremete. Haya, mũciari ũyũ ũngĩ wĩna mwana university rĩ, university, rekei twarie marĩ nĩ kũremete. Rĩu ciana cikaraga nĩ ta ciahikanirie. Tũreranaga na counselors angĩ a university atĩrĩrĩ, rĩu anga ti ta individual counseling tũreka, Nĩ couple. Nĩ couple counseling, tondũ mathĩna nĩ macio nĩ ona ti premarital, nĩ marital. Ĩrĩu tondũ nĩ magĩikaranirie, ũyũ nĩ athire gũikara hau, hatirĩ premarital, nĩ marital Marital, yes. counseling. Rĩu nĩ gwa ciana rĩu ndiũĩ gwakinyire atĩa atĩ nĩ kawaida andũ gũikarania. Nĩ mũrĩ njĩra, sorry, ndiũĩ kana njĩka ndatonyerera. Hena mũciari ũranyandĩkĩire ira tũkĩaria, arathekia mũno, aranjĩra mũriũ nĩ arĩa maragraduataga rĩu, rĩu arora aronire arainũkĩirio ndigiri 3 ya mabuku. Mũriũ ndarakĩrĩkirie, arĩ kũrĩa ndarakĩonire mũka, ndakiuma na nyamũ na mwana wanyita. Oka na gĩthomo. Gĩthomo. Na mũhiki. Na mwana. Na moka na mwana. Na atuo. Maciarĩra college na ndarĩ erũ, no mwana nĩ acokire gũthiĩ kũhiũhĩrio gwa aciari. No rĩu gũgĩũka haha ndĩrakĩrwo nĩ nyina mwana atĩ nĩ nyina mũirĩtu atĩ rĩu thikĩrĩria, ndĩrakũrereire mwana tondũ mũrathomaga, no rĩu mũtiauma wĩra. Oya. Oya mũkwa waku nawe inũkia mbĩgĩga yaku. Kaĩ kũrĩa mũtarĩ na njĩra ya kũmenya atĩrĩrĩ, ciana ngũririkana tũgĩthoma ndwarĩ warĩ mũgarũ wa watho gũkorwo mũgĩikarania rumu ĩmwe. Thĩna ũrokĩra rĩrĩ ndĩritũ university rĩu rĩ itiadimitaga ciana kũringana na accommodation space. Tene rĩ kuoyagwo okorwo university ĩna hostel ĩngĩoya ciana 1000 rĩ, yoyaga ciana 1000. Is it nĩ commercial kana nĩkĩ? Nĩkĩ Rĩu kĩra rĩ, inform university? Gũgĩkinya handũ gũkĩoneka atĩrĩrĩ, ciana nyingĩ irorĩra tondũ admission ya university tuga tũkuoya o ciana iria Bed capacity. Tũngĩ accommodate rĩ, ĩnacio icio ingĩ na nĩ ihĩtũkĩte rĩ, ciaga gĩthomo nĩkĩ? Koguo gũgĩtuĩka atĩrĩrĩ, na kwanjĩrĩria especially na 844 nĩ ũndũ wa transition ya numbers nyingĩ rĩ, gũgĩtuĩka rĩu admission rĩ ti gĩta, ti bed, ti accommodation. Bed capacity. Ĩĩ, mwana wothe na kĩ ena opportunity ya kũingĩra university, na rĩarĩ ikinya rĩega. Koguo rĩu ũkoraga ciana more than half, 50% rĩ, cikaraga nja wa university. Rĩu tondũ maũndũ merĩ, we tondũ nĩ ũregire kũhe mwana waku pocket money enough rĩ, rĩngĩ tondũ rĩ, na rĩngĩ nĩ tondũ nĩ warega kũmũhe rĩ, na niĩ wakwa nĩ ndamũhe rĩ, rĩu hau niho mathiaga mageka atĩa, makanyitana, Makohabit. makerana atĩrĩrĩ, nyũmba ĩno ya 7,000 rĩ, we ũrĩrĩhaga 35 na niĩ 35, tũikaranie. Mwana wa mwanake na kairĩtu na ti brother na sister rĩ, manaikarania nyũmba, hatirĩ ũndũ ũngĩ, hatirĩ ũndũ ũngĩ. Mũciari ũcio rĩ, two things. One, mwana ũcio agĩgakinya kuma mũciĩ rĩ, he maũndũ merĩ mangĩkorwo mathiĩte na mbere. Kũrĩ ũndũ ũrathiĩ mũciĩ, rĩngĩ pressure ya mũthemba mũciĩ, kana kwahota ona gũkorwo mũciĩ gũtirĩ thĩna ona hanini, tondũ ciana nĩ njĩraga aciari nĩ ichuzaga path ĩrĩa mwana akũgera. Ona ũtũrĩte ũmwĩrĩte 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 ũmwĩrĩte, mwana aka decide ndikũgera ĩyo mũrauga, ngũgera Akarema. ĩno. Akarema. Nĩ kũrĩ ciana nĩmi na nĩma, na ti kwaga kwĩrwo, na ti gũkorwo itoĩ, nĩ ciũĩ. Ahota gũkorwo nĩ ĩmwe ya maũndũ macio merĩ. Mũciari ũcio nĩ atige gũcomplainĩra nyũmba. Ũngĩkorwo mwana ndaroka mũciĩ rĩ, nĩ athiĩ cukuru. Nĩ ũbatiĩ kwĩra mwana nĩ ndĩroka. Gũtirĩ mũciari mũgirie kũingĩra university. Aingĩra cukuru rĩ, athiĩ acarie head of department kana academic registrar, kana athiĩ kwa dean of students, nĩ agwĩtĩrwo mwana wake. Ũngĩkorwo ndangĩmuonera kũrĩa kũngĩ guothe. Secondly, mwarĩ wa nyina ũcio watũma message ĩyo rĩ, tondũ nĩ makuhanĩrĩirie rika na mwarĩ wa nyina ũcio rĩ, mwarĩ wa nyina ũcio no athiĩ amwethe na maikare thĩ marie nake. Mwarĩ wa nyina angĩremwo rĩ, caria mũratawe. Gũtirĩ mũndũ wagaga mũndũ ũngĩtũmĩrwo ũmwe, ũngĩmũtũmĩra, ũngĩhota gwĩka atĩa, kũmwarĩria. Angĩremwo na arimũ arĩa marĩ nao secondary rĩ, okorwo mũciari ũcio kwĩ mwarimũ oĩ marĩ ndũgũ na mwana ũcio rĩ, nĩ amũcarĩrie. No no athiĩ university na nĩ ekũmenya kana nĩ athomaga na nĩ ekũmũkora kuo. Huyo akauga atĩrĩrĩ, hi, the problem I have is that saa zingine wazazi wangu hunishuku sana, na hakuna siku washainipata nikifanya vibaya. Mimi nimeishi na kidonda kwa roho, what should I do? Na hahage huyo akauga atĩrĩrĩ, good morning Kimori, very very good topic and very timely. What should we do when they tell us we don't understand them? We don't understand them. Twambĩrĩria na ũcio wa gwĩkũĩrwo nĩ aciari. Atĩ hingo ciothe ũyũ nĩ mwĩkũĩrwo, atarĩ ũndũ ekĩte. Nĩ gĩtoi. Nĩ mwĩkũĩrwo. Suspect. Suspect throughout. Rĩu kũrĩ aciari naturally mahana ũguo, they suspect one another, na nĩ masuspectaga nginya ciana ciao ona enye marĩ erĩ, no gũtirĩ matitrustanĩte. Ũyũ agĩũka aramũrora ũguo akona he handũ ũrahithĩra. Ha, he kaũndũ ũreka atĩa, he kĩndũ ũranjĩhithĩra. Ũrahithĩra white. Makorwo mahana ũguo. Koguo aciari acio ndũngĩhota kũmagarũra, tondũ angĩkorwo enyewe no marekuanĩra rĩ, o ũguo noguo marekũĩra nginya kĩ, nginya ciana. Aciari ta ũcio no ũranire gũikarania nao, we ũmenye atĩrĩrĩ, niĩ nĩ ndĩreka wega na niĩ gũtirĩ ũndũ ingĩkũĩrwo na mũtũrĩre wakwa nĩ kĩ. No number two, Ũngĩona mũciari agĩkwĩra mwana he kaũndũ onete, nĩ ndĩrakuonire hĩndĩ ĩmwe ndĩraingĩra bedroom, ndĩrona handũ hithĩtwo mbeca, koguo ndĩramenya nĩ ũnjiaga kĩ, nĩ ũnjiaga mbeca. Koguo Kana aciari he- nĩ magĩrĩire gũtonya bedroom cia ciana. Nĩ wagĩrĩirwo nĩ gũtonya bedroom ya ciana ciaku, tondũ kũu nĩkuo, ĩyo nĩyo altar yao, kũu nĩkuo marutagĩra magongona mao na maũndũ mao mothe mekagĩrwo kũu. Ũcio nĩguo tuthu. Na ũngĩingĩra bedroom ĩyo, nĩ ũkũhota kuona atĩrĩrĩ, mbica iria ciĩkĩrĩtwo gũkũ rĩ, nĩ mabica horrible mena Ũngĩkora mabica acurĩtie gĩ-scorpion. Gĩ-scorpion. Nĩ ũkwambia kũmenya handũ ha mwana ũyũ rĩ, ena meciria, tondũ ĩyo mbica ĩyo ĩronania kĩrĩa gĩ thĩinĩ wa kĩ gĩ thĩinĩ wa meciria make. Wahota kũingĩra kũu, kũingĩra kũu ĩ, ũkore ona nginya kwĩna used condoms, kwĩna drugs, kana kwĩna maũndũ mangĩ marĩ kũu ũguo. Nĩwanyita? Hĩndĩ ĩyo nĩguo ũkũhota ku arrest problems, tondũ kĩrĩa gĩothe mwana waku angĩkua, ndarĩ kũndũ kũngĩ angĩhitha, ndarĩ obici, ndarĩ workshop, handũ kũrĩa angĩhitha no kĩ? Nĩ kũu nyũmba. No kũu bedroom yake. Rĩu koguo nĩ wagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ũkĩingĩra kũu nĩgetha ũkamenya. Rĩu koguo harĩ mwanake ũcio ũrekwĩrwo nĩ aciari rĩ, nĩ euria nĩ atĩa wekire hihi hĩndĩ ĩmwe ĩ, mũciari akĩambĩrĩria gũgwĩka atĩa? Gũkwĩra. But equally nĩ responsibility ya mũciari gwĩkwĩra ciana ciake, na ndũkanaikare na mwana waku Ũcio nĩ ũreri. Ũcio nĩ ũreri. Gwĩkũĩra nĩ ũreri. It is good to be suspicious. You better be wrong after suspicion gũkĩra ũikarage ũguo wĩ naive. Wĩtuĩte Ndũrĩ mwega. ũndũ ũĩ. Nyakĩega. Ũgacoka gũ surprise nĩ maũndũ. Nĩwanyita? We angĩkorwo wĩna mũirĩtu mũgima rĩ, we ta wĩcirie nĩ tarĩ boyfriend, onakorwo ndũrĩ wamĩona rĩ, wĩcirie nĩ ta akoragwo nayo. Angĩkorwo wĩna kĩmwana rĩ, wĩcirie nĩ kĩrĩ girlfriend, kaba ũkonfirmage gĩtirĩ. Ta rĩu Wangoto rĩ, Wangoto mũtungatĩri nĩ abatiĩ gwĩkũĩra mwana nĩ ũndũ wa Wangoto ũrĩa ekaga? Rĩu rĩ, wa mbere Kana Margaret ũrĩa ekaga kairĩtu rĩ, ekũĩre Waririkana ũkona waririkana harĩa Ngima yumaga mũtu-inĩ. Yumaga ngĩhenia mũtu-inĩ. maitũ hau, ngĩhenia baba. Nĩ ndaire ciringi ya baba, koguo nĩ njũĩ Twekaga ũũ. Mwana wakwa no eke atĩa? No aiye, tondũ ndaiyaga. No ndirikane nĩ twerirwo ngakinyĩria ciana waganu wa maithe kuma rũciaro rwa gatatũ na rwa kana. Na rwa kana. Rĩu koguo nĩ kũhũthĩire kaũndũ karĩa wekaga wĩ mũnini. Nĩ ũrekwo nawe. Onake mwana waku no eke atĩa? No agwo nĩ gũkorwo wĩ sharp ũgĩciria ũguo, na hĩndĩ ĩyo ũrekwĩra mwana waku, you are not unfair, you are becoming, you are only a good parent, responsible. You are conscious. The only problem nĩ ningĩ gũtuĩka too snoopy, atĩ nĩ ũra nginya Ũingĩrĩire surprise ciana oro ũguo, ũkaingĩraga bedroom yao rĩngĩ ona nĩ kwĩhumba marehumba, kũma surprise nginya makona rĩu matirĩ na privacy yao. No wega ningĩ kũreka mwana ningĩ ahote kũmenya atĩ nĩ ndĩ space yakwa haha rĩ, daddy nĩ respected space yakwa. No Kana kũmũ mami takĩrĩ nĩ gwake, respected. akĩrĩ gwako. Nĩ gwaku, yes, no ũmenye mwana Bedroom ũcio. Akĩrĩ rubu yakwa. My Nĩ friend, rubu yaku. mũndũ ũyũ arahingũra fridge yakwa, akarĩa irio ciakwa, agakomera gĩtĩ gĩakwa, akĩona TV yakwa, agacoka agapose na remote yakwa, agathiĩ kĩoro gwakwa. Tanjĩra atĩrĩrĩ. No ngĩende mũberegenyi ũyũ. That is okay, that is okay. No menye nĩ kĩ buildaga self esteem ya mwana nĩ kũmenya my space is respected. No Wĩyathi. Nĩ hetwo ka freedom gakwa, nĩ ndĩ ga space Space. gakwa, nĩ njĩtĩkĩrĩtio gwĩciria, ingĩ suggest kaũndũ nĩ ka Nĩgekũiyũkio. acceptable. Nĩwanyita? No ũngĩkorwo mwana ndarĩ ka space gake, ndarĩ nginya room ya creativity, ndarĩ room nginya ya kwaria, rĩu mwana ũcio nake nĩ wamũthũkia. Mwana ũcio hingo ciothe egũtũra enda utaga, ona akĩaria kaũndũ nĩ aramenya gatigwĩtĩkĩrwo, ona akiuga kaũndũ nĩ aramenya gatingĩka atĩa, gatingĩtĩkĩrwo. Ningĩ njĩra ĩrĩa, o ta ũrĩa tugire kuma kĩambĩrĩria, walk with your child, tembea na mwana waku kila wakati, nigetha nginya ona bedroom ĩyo akĩingĩra nĩ aramenya atĩ ndũnathi kũmũtuĩria. It's no kwenda ũrenda gwĩka atĩa, gũkorwo Kũmenya wĩ part karĩa ya arĩ o mũtũrĩre sawa, wake. Angĩũkĩra ũguo akuona bedroom rĩ, ndĩreciria sasa alikuwa anatafuta nini huku. Rĩu tondũ rĩmwe nawe mũciari wahota kũhana ta wĩ investigation officer, atĩ nginya mwana waku ũkĩmũria kĩũria akoragwo gũthomete hakiri, ũyũ arĩ na kĩndũ aranduĩria, akĩnjũria nyuma kũ, arĩ na kĩndũ areka atĩa, nake akoragwo akũbangĩire ũgĩũka ũũ nake nĩ agĩtĩtie. Ena Ena counter. anja. Ena counter answer, tondũ nake nĩ agũthomire akĩmenya daddy atũraga investigator, mami atũraga investigator. Ũraria ũhoro wa mwana wa kairĩtu. Ĩĩ. Njenga athiĩ kwa mũriũ nake mũtumia athiĩ kwa mwarĩ. No rĩtonya rumu ya mwana maitũ nĩ atonye rumu ya cia airĩtu, ya airĩtu, na especially rĩu magĩkinya kũneneha. Ti wega rĩu ningĩ mũthuri nake atonye rumu ya mũirĩtu, nĩ akũigua wa mũinivĩndi na njĩra nene mũno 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 mũno. No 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 amo. Okay. Na nĩkĩo ũcokaga kũigua nginya nĩ kwagĩa na maũndũ maya ma kĩrĩa o Oedipal kĩrĩa intercourse. Ũkona nĩ kwagĩa na mũciari nĩ ambĩrĩria, mũthuri nĩ ambĩrĩria gũtamani mũirĩtu wake, tondũ nĩ ũrakinyĩra hĩndĩ ĩmwe ũramũkora ena nguo cia thĩinĩ peke yake. Mwarĩ guo. Ĩ, mwarĩ guo. Okay. Rĩu nĩwamenya nĩwambĩrĩria kũvuka mĩpaka, na ti wega ona hanini. Rĩu mũthuri no aingĩre rumu ya kĩmwana, nake mũtumia nake no aingĩre rumu ya kĩ ya airĩtu. Ũmenye maũndũ marĩa actually hĩndĩ ĩyo ũraingĩra ũguo ũramuonia, I'm so near to you, I'm present in your life. Let's talk. Ndĩ part ya mũtũrĩre waku, ndĩ part ya maũndũ marĩa ũragerera, reke twarie. Ona wathiĩ waikarĩra gĩtanda Nĩbatiĩ hau, kũringaringa mũrango. Nĩ wega kũringaringa, tondũ ũngĩkora mwana arĩ njaga, ma nĩ wathũkia mwana ũcio kuma hau nginya meciria make. Rĩu agũtinda na thoni mũno na ndangĩhota gũkũ approach rĩngĩ. Ti wega ona hanini. Nĩ wega kũringaringa, nĩgetha especially ciana iria gũkinya kũneneha, makinya nĩ adult, Nĩ nĩ mwanake teenagers. nĩ arua, mũirĩtu nake nĩ agimarire. Tondũ mũndũ nĩ arĩ na maũndũ marĩa ekaga, no ũngĩkorwo nĩ ũra suspect na wĩ sure kwĩna ũndũ mwega kwĩna ũndũ mũru ũrathiĩ na kũu na thĩinĩ, hĩndĩ ĩyo no ũingĩre ũtagwĩka atĩa. Ũkĩmenyaga harĩ na kaũndũ ndĩrenda gwĩka atĩa, ndĩrenda kũ arrest that time. Tukĩrĩkia. Rĩu tũkĩrĩkia, ingĩenda kuga atĩrĩrĩ, ciana citũ nĩ igũka holiday, nĩ ciũkĩte holiday already, cia kuma form 3 nginya form 1 nĩ mokĩte, standard 1 to 7 marĩ mũciĩ. Let us engage them, let us be present ta aciari. Na harĩ maũndũ maingĩ mũno, ta rĩu niĩ ndĩraugaga atĩrĩrĩ, korwo nĩ twĩbangĩte wega ta society rĩ, ihinda rĩrĩ tũrauga rĩa kũhanda mĩtĩ rĩ, ta imagine nĩ mĩtĩ igana tũngĩhanda holiday ĩno, mĩeri ĩno, ciana citũ, o mwana atigĩrĩre nĩ ahanda mĩtĩ 10, 10, 10, 10, nĩ mĩtĩ igana tũngĩhanda. Aya marauma form 4 kamũira makaingĩra university, ndaiguire president akiuga arenda tũhande mĩtĩ 1 billion before 2022. No ndĩreuria atĩrĩ, what are the strategic steps cia gũkinya ha? Ta imagine korwo twatigĩrĩra ciana citũ milioni ĩyo ĩreka standard 8. Na ndakahenie atĩ mũtĩ ũmwe njenga atĩ wagũragwo ngiri 20. Mĩtĩ yumaga ciringi 10 na ciringi 0. You see? You see? Korwo nĩ twebanga na njĩra ĩyo rĩ, ta wĩyũrie nĩ mĩtĩ igana tũngĩhanda, tũngĩ achieve goal ta ĩyo in a very short in a short period. No rĩu ũmũthĩ ũyũ ciana ciĩ mũciĩ, gũtirĩ ũndũ tũramaruta, gũtirĩ ka a community activity tũreka atĩa. Niĩ ndonaga twĩ holiday hĩndĩ ĩyo rĩ, nĩguo twathiaga kũripĩa ndaraca cimomokete, nĩguo twathiaga kũiga gabions, nĩguo twathiaga kũgiriria kũrĩa gwakorwo na soil erosion, maũndũ ma mũthemba ũcio. Activity ta icio tũngĩcithondeka, ona tũtingĩmenya holiday ĩgĩthira. Asante, asante. Tukĩrĩkia na ũndũ wĩgiĩ lesbianism nĩ ũreyũkĩria mũno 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 mũno. Ndiũĩ kana nĩ tabarĩra tũkuoya mũthenya ũmwe twarĩrĩrie ũhoro ũyũ Wa kana mĩtugo nĩ atĩa, wa ĩyo. mĩtugo ĩno ya andũ a hũra ũmwe. Ũyũ arauga atĩrĩ, "My daughter is a lesbian in form 3. A head teacher suspected her, but she denied. She admitted after joining college, and now she will not listen to anyone. She believes it's the right thing to do. Advise me on what other gays are fighting for their rights publicly. Advise me, how do I handle her?" Na ona aya angĩ ahũra ũmwe megũkũ rĩu social media makĩarĩrĩria ũhoro ũyũ cararũkũ, egwĩka atĩa? Auga nĩ kuma e form 3, head teacher nĩ auga no ũyũ na akerwo no gakĩrega. Rĩu e college, rĩu nĩ ara nĩ nĩ arua, rĩu nĩ mũndũ mũgima, rĩu ona arauga openly ĩĩ nĩguo ahana. Tũkĩrĩkia. Kũrĩ marathiĩ mwena ũcio, magathiĩ direction ĩyo, tondũ one nĩ kũrĩ ũrĩa wendaga kũ rebel na gũkararia na atĩ no njĩke ũrĩa ngwenda gwĩka, mũkũnjĩka atĩa? Kũrĩ ũthiaga direction ĩyo nĩ ũndũ wa kũ rebel, kũrĩ ũthiaga direction ĩyo tondũ gũkũ kũngĩ nĩ aregetwo, no kũrĩa nĩ areka atĩa, kambuni-inĩ ĩrĩa rĩ nĩ aretĩkĩrĩka, kwĩna more acceptance. Mwena ũyũ. Ĩĩ, kũrĩ ũkoragwo kuo nĩ ũndũ wa lifestyle, tondũ rĩngĩ kũrĩa kwĩna raha nyingĩ. Na nene gũkĩra ũgĩ keep company ya andũ aya yangĩ. Koguo gũkoragwo gwĩ itũmi tofauti. No korwo areka ũguo na irĩtu tondũ ndagũ suspect. Tondũ ndagũ suspectwo, that is number one. Number two, ona no korwo arĩa mathiaga nao rĩngĩ nĩ atumia akũrũ a rika rĩakwa, mena mbeca, nĩ maramahe raha na nĩ mareka ũrĩa wothe makwenda gwĩka, gũtarĩ mũndũ ũgwĩka atĩa, ũkũmũria. Koguo nĩ kũrĩ wa gũkararia, nĩ kũrĩ wa gũthiĩ tondũ nĩ aracaria mũndũ ũngĩmwenda, rĩngĩ anakorwo na relationship njũru mũno na anake na na anake. Koguo kũrĩa ageciria tondũ kũrĩa tũrĩ amwe rĩ, nĩ gwĩtĩkĩrĩka makĩria. Koguo o mwana, every case on its own merit. O mũndũ nĩ endaga kũ identify nĩkĩ, what drives you, wakinyire ha ũkĩgĩa na conflict ĩyo atĩ ũkĩaga kũ relate na the opposite sex, ũgĩtuĩka ũra relate na mwena ũrĩa. Hau nĩho conflict ĩyo rĩ, hau nĩho yendaga kũ addresswo. Ũtarĩ wakinya hau rĩ, ndũka understand ũyũ arauga arenda gũthiĩ mwena ũcio nĩkĩ. Na njĩre aciari atĩrĩrĩ, one minute, especially arĩa marĩkia college, ma graduate na arĩa mararĩkia form 4, ma encourage ciana ciao kũ volunteer, kũcaria volunteering opportunities. Andũ aingĩ arĩa manandĩkwo marĩkia college rĩ, nĩ arĩa mathiaga gwĩka voluntary services. Ũgathiĩ handũ ndũrarĩhwo, no nĩ ũreheana na nĩ ũrahũthĩra gĩthomo gĩaku na nĩ ũra gain experience. Mũrĩa mũkwandi mũnene kũu rĩ, akona Njenge ena kĩo gũkĩra ona arĩa nyandĩkĩte. Ũkeyonera wĩra kũu. Number two, kũu kũ volunteer rĩ, nĩ gũtũmaga mũndũ agĩe na ũmũndũ na nĩ kũgarũraga rika rĩrĩ inini meciria atĩrĩrĩ, atĩ to mũhaka ngorwo nĩ ndĩrarĩhwo nĩgetha ngĩe na impact na ndeithie mũndũ. Attitude tũkwenda tũgerie kũgarũrĩra ya andũ aya nini, nĩgetha tũtige gwĩciria mbeca mũno, twĩcirie impact na ũrĩa ndĩrateithia community. Koguo ndũkareke mwana aikare nyũmba. Nĩ athiĩ thibitarĩ, nĩ athiĩ children's home, nĩ athiĩ cukuru. Aya form 4 marĩkia January rĩ, nĩ athiĩ erute gũthomithia cukuru. Yes. Asante. He mũndũ ũrauga haha ũgĩtwo Damaris, akauga kaboi gakwa gakenete mũno nĩ kũigua atĩ mũndũ ndakaimwo irio, tondũ ndagĩte kũrarĩra o maita merĩ kuma mahingo. Ndũkamũime irio, Damaris. Ndũkamũime irio. Na nĩ wega mũno mũno mũno. Njamba wĩra tũrĩkie. Tũgĩtiriha nĩ njũĩ he tabarĩra twariganĩrwo ciana iria itarĩ kũrĩa cietereire, ciarĩkia class 8 itirathiĩ form 1, hena gĩcunjĩ kĩnene kĩ hau. Harĩ arĩa angĩ nao transition, no ciana kĩndũ 80,000 nginya ngiri 120 megũthiĩ university. Angĩ nao matigwo gũkũ Njenga, nao wĩra wao nĩ ũrĩkũ? Kũrĩ nao arĩa angĩ moka thĩinĩ wa marketplace nĩ ma graduate, no kũrera mararera, no matirĩ na wĩra wa kũruta. Macio nĩ maũndũ Mũtwĩtĩkĩrie ngwĩciria. Mũno tũcarie ciana ici. Ona no Mũke nacio, tũcicarie. Mũke twaranĩrie. Twaranĩrie. Ona ũhoro wa irua tũtina. Na ũhoro wa irua tũtinaria. Kambia mande. Nĩ kũ ciana citũ nacio igũkorwo ikigimarĩra? Nĩ njũĩ next week rĩ, Kuma next week, nĩ yeah. tũkũmwĩta Sawa, sawa. twarĩrĩrie maya Sawa sawa. na mangĩ maingĩ. Tuma na Reverend Josephat Wangoto na ningĩ ndagĩtarĩ Margaret Mbuthi, na thimo ĩrĩa tũgũthomete, thimo 21:1 na 2 thimo 21:1 na 2 ĩkoiga Mwathani nĩwe wathaga ngoro ya mũthamaki, amĩarekagĩria o harĩa ekwenda o ta ũrĩa arekagĩrĩria mũkaro wa maĩ. Mũndũ onaga maũndũ mothe marĩa ekaga me mega, ĩndĩ Mwathani nĩwe ũtuĩragia ngoro yake. Hwainĩ tũgũkorwo twĩna Professor Ngũgĩ Njoroge na Michael Njenga nani Gĩthaiga. Njĩra we aimagwo irio, acoka agacurio itara na mahuti maigũ, na ndakũrĩa mũthenya ũcio, akarĩa mũthenya ũrĩa ũngĩ. Nĩguo togererwo ũcio arĩ ũcio. Ũcio arĩ kampu ĩngĩ tũtekũgweta. Asante sana, tũrĩkĩrie hau. Nĩ kũrĩ ciana cigũka mĩciĩ, imwe cikiuma kũrĩa village, magagĩũka Nairobi nĩguo ikare kwa mamae na gwa tatawe, aikare kwa mamae na gwa tatawe. Rĩngĩ ũgakora o aya no mareka child abuse, na rĩngĩ ũyũ akerwo atĩrĩrĩ, hĩ wakaire wĩkĩte driving, ikara kwao kwa mama guo kana gwa tataguo. Ũkĩ Ũkĩoneana mwana waku ũmũtware kwene, prepare ona ongorwo no mũtu wa gĩthĩi ũgũthĩithia, thĩithia ũtware kũu. One. Ona ongorwo no neana kanyamũ, tondũ he ndĩrerirwo atĩ arokagĩra rũcinĩ, akora mũirĩtu wa wĩra aigĩrĩire mũgate metha igũrũ, akaũhaka athiage akarĩa wothe, kumbe mũgate ũcio uma wao na ciana iria ingĩ kũu nyũmba. Akora gakima ke metha igũrũ, akarigwo, ĩ gaka no ngũhũna, kumbe Nairobi nĩ gwĩtinagio ga slice, akarĩa ngima, akaigua cio. Marĩa kahana ibati. Akaigua cio mũkĩmũria akuna lunch na nĩwe wahĩnda kĩ. Ũgĩtwara ciana kwene, wĩharĩrie. Ũkue ona nyamĩkwa ya irio. Ũkue nyamũkwa ya irio ũtware. Nĩ tabarĩra ya Kĩmũrĩ, mũtindie thayũ. Maharĩria gũikara ta gĩcagi, maharĩria ti gũtinda ũkiuga, "Eh, mwana wakwa nĩ athambirio kĩroko, nĩ aheirwo Weetabix." Mũtindie thayũ. Mũngĩrorĩma gũkumia nake Jehova Ngai amũrathime.